Good morning, Reverend Cephas. Yes, morning Faruthi. Ndakena na gukuona. Thank you muno. Yes. Twi haha. Kimwe gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa? Ngai akoretwo mwega muno by the way. Nego. Na akoretwo andongoretie muno. Na akahotanĩra. Atwawanana. Yes. Wow. Andũ no magĩthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Yes. Na nĩnjũĩ no ngũikara ngĩmaikagĩria patiri irĩ kũrĩa mwena wa YouTube nĩgetha mũndũ ahote gũtũkinyĩra harĩa tũrĩ. Kũngĩkinya nĩ hĩndĩ mũndũ aranyita kĩgoco ta aikaria kũrĩa hihi Mombatha. Wow, by the way. Mangĩenda kũrũmĩrĩra Njuki matingĩre kũrĩa YouTube. Ona nderi rĩ. Andũ Mombatha nĩ tũrutĩte nderi thiĩ kũrĩa YouTube. Ona mũkĩndũ wĩ by the way. Baruthi wa thayũ. Icio ciothe nĩ ũgũcikora kũu party ciothe. Wow. Na rĩu party ici cia ikuhĩ cia Njuki. Yes. Part 5. Part 5. Ithuĩ tũrathiĩ gũthiĩ. Rĩu wona wahĩtũkĩrĩrwo no ũcokire YouTube. Otherwise ithuĩ tũrathiĩ na speed. Nĩma. Yes. Gwagĩtwo overtaking anointing. Yeah. By the way, tuha Faruthi muthenya umuthi na nĩ kwenda mũndũ wothe atũthikĩrĩria ndũkamĩci kĩrĩa tũrenda kwaria muthenya umuthi tondũ nĩ gĩa bata mũno na nĩ ngoretwo ngĩka study mũno tondũ nĩ nyenda gwĩka study mũno kĩrĩa tũraria na ngĩka study igũrũ rĩ Njuki mũno na kĩrĩa kĩratũma tũrĩ Njuki tondũ gũtirĩ mũndũ toĩ Njuki ona nginya angĩ maratũthikĩrĩria mena mĩatũ nginya nĩ maigĩte yes mena mĩatũ nginya mĩciĩ by the way na nĩ maramenya maũndũ maya mothe na Njuki nĩ Njuki nginya ũngĩone nginya gĩtamba hau ũguo no mĩrorere mũno ona kũrĩ andũ mekũiga mĩatũ thutha ũyũ by the way ukirikia topic ino ina merutaga i hakuhi Nĩgĩtonire nginya Ngai akoraga ciana ciciria matoro bũrũri wa Iria na okĩri so koguo nĩ ũndũ mwendeku mũno na he ũndũ wa bata mũno ũmũthĩ ngwenda tũcũthĩrie Faruthi igũrũ rĩ Njuki nĩ tondũ Njuki nĩ ũĩ kwĩgania na Njuki iria Itaramiteithia nĩ tigithũkanagia na Njuki iria Itaramiteithia especially hĩndĩ ya heho ũgĩkinya hĩndĩ ya heho Njuki ici cia athuri kana cia anake tũciĩtaga drones gũkinya hĩndĩ ya heho rĩ Njuki ici ingĩcioka ikaingata Njuki icio tondũ as long as ũnomenya hĩndĩ ya heho cithondekaga ũkĩ Njuki tithondekaga ũkĩ hĩndĩ ya heho koguo hĩndĩ ya winter rĩ cioka ikaingata Njuki ici tondũ as long as nĩ igũikara mwatũ-inĩ rĩ nĩ ikũrĩa ũkĩ iria ũkĩ na Itaramiteithia tondũ already rĩngĩ nĩ ithiĩte ikameite na ikarĩkia wĩra wacio koguo cioka gũrĩa citirĩ na wĩra ũngĩ tondũ nĩ Njuki cia mũndũrũme rĩ imĩtaga once so as long as ci mwatũ-inĩ na nĩ irĩkĩtie wĩra wacio citirateithia kũndũ kũu koguo ũrĩa ciĩkagwo rĩ nĩ kũingatwo tondũ citirĩ na ũteithio na I was made to understand Faruthi nĩ wega kũmenya ti andũ othe ũbatiĩ gũtũra nao mũtũrĩre-inĩ waku nĩgũcoka rĩngĩ ti andũ othe ũbatiĩ gũtũra nao mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ gũthoma thĩinĩ wa Second Kings chapter number 9 and verse number 2 athamaki wa kerĩ kenda mũharu wa igĩrĩ maandĩko maugĩte wakinya kũu ũcarie Jehu mũrũ wa Jehoshafatu mũrũ wa Nimusi ũthiĩ kũrĩ we ũmũtigithanie na andũ a thirito yake ũmũtigithũkanie na andũ a thirito yake ũmũingĩrie kanyũmba ga thĩinĩ haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire kahinda actually Elisha rĩ nĩwe watũmire ũmwe wa ariũ anabii ũkĩmwĩra ũthiĩ nginya kũrĩa Jehu arĩ tondũ ũhoro wa Jehu rĩ nĩ warĩtio hĩndĩ ya Elijah tondũ Elijah hĩndĩ ĩrĩa augĩte erire Mwathani arenda gũkua rĩ amũrire ũtanakuo nĩ ngwenda wĩitĩrĩrie andũ atatũ maguta wĩitĩrĩrie Elisha maguta wĩitĩrĩrie mũndũ wĩtagwo Jehu maguta na agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ in fact na agĩtarĩ mũndũ wa gatatũ ndikwenda kũingĩra ho mũndũ ũcio mũno ũrĩa ndĩrenda kũingĩra nĩ mũndũ wetagwo Jehu na Elijah akĩambata ataitĩrĩrie Jehu maguta no ũrĩa wathire na wĩra ũcio rĩ nĩ mũndũ wetagwo Elisha agĩthiĩ na wĩra ũrĩa Elijah atigire na gũkinya kahinda Jehu nĩ kwenda kũhingio kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Ngai na maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩmwe Elisha agĩtũma mũndũ ũyũ kana mũnabii ũmwe arutaga wĩra hamwe nake Biblia ĩgĩte athiĩ kũndũ kũrĩa erirwo atĩrĩrĩ ũtanamũitĩrĩria maguta ũtanamũitĩrĩria athiĩ rebo ĩyo ĩngĩ mũtigithũkanie na thirito yake kĩũria angĩagĩitĩrĩrio andũ icio me hau makĩroragĩra mawĩiti kwanja makorwo nĩ andũ gwĩkĩra ũira no nĩ onirwo ndangĩitĩrĩrio na thirito ĩyo yake nĩ tondũ nĩ gũkinya kahinda mũtũrĩre wa mũndũ kwĩna andũ tabataraga ũtũre nao tene na tene mahe mũndũ wanjĩrire Ngai no wende gũka gũkũrathima no hena andũ ona gũkĩra andũ ngĩruta nao biacara ũthire
Farothi akiri Bible ne Bible then are muthoma Bible then wa maundu mamatuko ma tene wa keri Second Chronicles chapter number 20 verse 37 to verse number that 5 to that 7 Second Chronicles 20 35 to that 7 maundu mamatuko ma tene 20 35 nginya 37 he mundu etagwo Jehoshaphat muthamaki wari wa bata muno na mariko mugete akinyitanira na muthamaki wa Israel wetagwo Ahazia na makiuga nimeguthondeka biashara nigetha biashara mateithia ani athamaki eri na mena bia na gutiri ndo matagika magiciri marutithania biashara na mariko mugita magithi handu hetagwo Izion Giba ri niho mathondekaga marikabu nigetha marutage ngurudi mwana uria magakerie mwana uyu ungi uguo ringo mabataraga na marikabu iria mathondekire ri mariko mugita magicithondeka no hau macithondekeire ciathukiire hau na nigetha makimena mbeca na macuma mothe nĩ ndu ciabataraga no mathondeka marikabu citiumire hau muonabi agitumwo kuri Jehoshaphat na mererirwo we Jehoshaphat ri kiria giatuma biashara ethuke nĩ Ngai wa mithukia tondu mundu uria muraruta biashara nake nĩ mundu mũru kuona ni he mundu ngigwatania nake murute biashara customer ciure he mundu mothe Farothi mungiiga nduka nake ihare no ngiga we wike thereme tondu ti andu othe unginyitana nao na ti andu othe urabatara ndathikiriria urathikiriria Kigosho FM ti mundu wothe ubataraga akorwo ri murata wewe ni mwega na mugeithie no ti mundu wothe mubati kurutithania wira nake ti mundu wothe ubati kumenya nginya hitho ciaku hena mundu ungimenya hitho ucigwe barabara Njuki niwe gukurana kahinda gaka ni gakinya ndigubatara njuki no to ndirandeithia neno ni kundira uke niwe gomenye kuri andu gukurira uke na kuri andu tarabatara kwi andu batara gukona haha ni ngumatiga onoko ndenda guthii na mbere nigetha nginya kiroho giakwa gikore he verse nyendete muno ndimicokeraga muno thiini wa Hosea 7 muhari wa 8 na wa 9 Hosea 7 muhari 8 na wa 9 Ngai akereria Ephraim akirwa atiri we Ephraim ri andu aria wetukanitie nao ri marakunyua hinya na menya that's it meaning kuri andu Farothi ngikorwo we nao makunyuage hinya na nduramenya ukorwo ro muhoi muno ndurahoya urathia kanitha ndurathi kumbe ni mundu rakonyua hinya ndigwira Ngai anyihanyiha thiini wakwa so no wega kumenya andu aria we nao na andu aria mutorana njuki ni gayukanagia na njuki iria ciakinya kahinda citingimuteithia ringi he mundu na tugaga atiriri aratothio koragwo nao they are in levels aratothe mabatio koma in levels kwena mundu mugithi nake teboru na murato ucio no ateboru na atinde hau kwena ungi ungiingira nginya kitchen na he murato ungi ucio no mwitikirie nginya urorete ngire bedroom no ti othe ungiingiria bedroom so na no egomenya uratuthikiriria arata kumakinyitie ha toko ti ngomera guthumbura toko ni murata we menyerere hana njuki andu angi we tigithukanie nao nigetha ukure no thie handu hanene na wone uria Ngai egugwikira na uria ukuhotanira nduikari hau na Farothi ni ugakurikania mundu othe atuthikiria atiriri aikohe undu njuki ikaga njuki nigetha yohote ku move nigetha yohote guthie kundu kunene in fact gutwikaga njuki fataraga gram 28 cia uki ithiruke thi ngima njuki ifataraga gram 28 cia uki irietu ithiruke thi ngima ni kuhota guthiruka thi ni tondu neheagwo hinya ni uki ucio yaria na ikahota guthii kundu guothe ikuhota na ndacuthire Farothi ngona nima thiini wa Samuel wa mbere 14 he karogano kehaho kuma muharu wa 25 na mandiko mugite atiriri ita riothe ligitonya mutitu na kuu ni kwari na uki handu thi na mandiko mugite riria matonyire mutitu-ini ri ni monire uki ugitata na gutiri mundu ona umwe wa usamire na kanwa ni undu ni metigagira muhito ucio no haneho hega no Jonathan ri ndaiguite ati ithe ni ehitiritie andu na muhitwa ni undu ucio ri agitamburukia ruthanju rwake ruria anyitite akiritobokia igua-ini ria uki agicama na kanwa namo maitho make magithera
ici ni Jonathan mathi korwa bara na Filisti baba wao ri ni aremetwo ni korwa bara na instead ya baba na niwe waitĩrio maguta tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Saũlũ aitĩrio maguta ri aitĩrio maguta nĩgetha arũe na Filisti no akĩriganĩrwo nĩ mwĩto wake ũrĩa etĩtwo no nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mwana wake ũyũ wetagwo Jonathan. In fact rĩtwa Jonathan rĩminĩte atĩ Jehova nĩ aheanĩte koguo nĩ amenyire Jehova no aheanaga nginya ũhotani akĩra mũndũ ũrĩa mũkuagĩra ngwa atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ tũkarũe bara na Filisti na magĩthiĩ kũrũa bara na Filisti na marĩerĩ mandĩko mugĩte makĩgera kũndũ muono ũyũ kwarĩ na ihiga rĩacomokete na muono ũngĩ kũndũ kwarĩ na ihiga rĩacomokete kũndũ mangĩathecangirwo na magĩthiĩ marĩerĩ tu na he ũndũ maugire atĩ Ngai ndangĩgirĩka kũhotana na andũ anini kana andũ aingĩ no hĩndĩ mathiĩ kũrũa kũrĩa bara rĩ Ngai akĩmahũthĩra no hotani ũkĩonekana na andũ aingĩ mũno nginya arĩa mehithĩte nĩgetha matikarũe bara makiumĩra na mandĩko mugĩte nĩ makinyire mũtitũ-inĩ na mũtitũ-inĩ makĩona ũkĩ watataga kuonania kwarĩ na njũkĩ kũndũ kũu ũkĩ watata ũguo ũkĩ wata arĩa tũĩ ũkĩ nĩ tũĩ ũkĩ watataga no rĩu rĩ Saũlũ nĩ ehĩtithĩtie andũ atĩ matikarĩe kĩndũ mũthenya ũcio na andũ magĩtigĩra mũhĩtwo ũcio na hena ũkĩ makĩaga kũrĩa no Jonathan ndaiguĩte mũhĩtwo ũcio koguo ena rũthanju rwake arũtambũrũkire igua-inĩ agĩhutia ũkĩ okũhutia twanini na mandĩko mugĩte hĩndĩ ahutirie kĩra kanua maitho make makĩona wega ici kuonania ũkĩ ũrĩa rĩ wahingũrire maitho make na kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũkĩ na rĩkorwo mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria wacama ũkĩ maitho maku mahingũke kũrĩa ũtaronaga wega ũrĩa ũgwĩka Ngai akũhingũre maitho akũhe kĩoneki kũrĩa onaga to gũthirĩrĩkĩra Jonathan acamire ũkĩ maitho makĩhingũka nĩ igana ũmũthĩ mangĩcama ũkĩ maitho mahingũke nĩ igana ũmũthĩ makĩhana Jonathan ahũthĩrie rũthanju akĩhutithia tu kanua in fact andũ makĩanjia kure nĩ warĩa na kwenda mũhĩtwa Jonathan amũria atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ ndahutia ndahingũka maitho rĩ ithuothe tũngĩhutia nĩ twahingũka maitho ũkĩ nĩ ndawa ĩrahingũra maitho na nĩkĩo nginya njũkĩ ciarĩa ithiaga kũndũ kũnene mũno just imagine gram 28 thĩ ng'ima ũmũthĩ nĩ andũ igana marĩa kiugo nĩ hĩndĩ ĩmwe ngenagio tondũ Elijah aneirwo tu mũgate na tũmaĩ agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ ici nĩ igũgũteithia ũthiĩ nduku 40 Tase tando mũgate ũrĩa warũgamagĩra kiugo so na nĩ kiugo kĩrĩa nĩ ũkĩ na tathikĩrĩria wĩtĩkie kiugo nĩ ũkĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciĩcirĩcirĩ kũrĩa werũ-inĩ tũwĩtaga the wilderness of sin thĩinĩ wa Exodus chapter number 16 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ha ũndũ wahanĩkire wa magegania mũno atĩ Ngai akĩmaurĩria mĩgate na mĩgate ĩyo rĩ magĩcoka makĩmĩrĩa rĩ makĩmĩta mana na mandĩko mugĩte mana rĩ macamaga ta ũkĩ mana macamaga ta ũkĩ na gĩthoma Bible in fact andũ mathomete mũno rĩ ũrĩa mana mahanaga barothi mahanaga ũrĩa Kristo kwahanĩkire mũtharaba-inĩ tondũ mana marĩa rĩ marĩ na tũmĩtaro ũngĩoire mana marĩ tarĩ tũmĩtaro na gũkũ thutha nĩkĩ nĩ tondũ Kristo rĩ nĩguo ahorirwo na gũkũ kĩgĩa tarĩ mĩtaro arabu mana macio rĩ haha na irima tarĩ handũ hathece ũrĩa Kristo athecirwo haha no ngĩtaũra rĩtwa rĩrĩa rĩ in fact ũngĩthiĩ na mbere kũrĩtaũra rĩtwa rĩrĩa mana rĩ tugaga nĩ mũgate na no rĩminĩte mũndũ koguo rĩ mana marũgamagĩra Kristo na taro ũguo marĩa mana werũ-inĩ matiarwarire hatirĩ handũ marorire werũ-inĩ tondũ macamaga ũkĩ nĩkĩ tondũ Mwathani nĩarenda tũmenye ũhoro wa kiugo gĩake tondũ nĩkĩo ũkĩ warũmia kiugo gũtira makania barĩria we nacio tondũ njũkĩ ĩhũthagĩra ũkĩ gũthiĩ kũndũ kũnene nĩwenda gũthiĩ kũndũ kũnene kĩmũtũrĩre-inĩ ndũrĩa ũkĩ ndwĩtĩkĩrie kiugo gĩkorwo gĩ thĩinĩ waku wone harĩa ũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu barothi ta gũkorwo nĩ ũracama ũkĩ ũcio gũteithia ũthiĩ kũndũ kũnene mũno ũndũ ũngĩ barothi ngenaga nĩ tandũ wa njũkĩ rĩ njũkĩ ndĩonaga moritũ ndĩonaga mĩigua ingĩona ihũa rĩrĩa nĩ rĩega ona hena mĩigua no nginya rĩkinyĩre ihũa rĩu tondũ ndĩbaraga mĩigua ĩrĩa ĩ hau yonaga kĩrĩa kuona nĩ andũ igana ũmũthĩ barothi monaga mĩigua ĩrĩa kũmathecanga no matirona ihũa kĩrĩa mekũruta ihũa thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ mĩigua no hau hena mĩigua rĩ hena ihũa ithuĩ tũkuaga ngoro tũtakinyĩte wonaga mũigua ũcio nĩ ũgũtheca ũyũ nĩ ũkũtheca ona ndĩna Ngai mũingĩ atĩ ndingĩkĩra kwanja ũrathecwo ndũngĩcoka ho rĩngĩ tiga na mũigua ihũa-inĩ rĩu rĩ hena kĩndũ kĩega kĩngĩthondeka ũkĩ na mũtũrĩre wa mũkristiano tiga kuona mĩigua
Nengenagio ne he muini murata wakwa ungenagio muno ini horo wa kahua. Njeruthiga akino horo wa kahua no horo wa meigua. So meigua-ini yo ni hari kindu kiega. Na toko he mundu thaa ici uratheca thecagwo. No gutheca thecagwo umiriria. Na kwatugaga ni meigua rarakaga. Ni meigua takire mega we. Ona ukiura nginya thakame ni tandu wa meigua. No wacuthiriria meigua. Wone meigua iria ndugukinyira kahua kari urenda. Na we murata wakwa ri hihi wonaga ki wona meigua kakona kahua na nikio fita fetoro hende retirwo ni Kristo na mandiko mugete nikiekaga athiaga gereire mai-ini no agereire mai-ini anjia kuona makombe maria mari kuo mandiko mugete anjirie kuhorokera tando hingo ciothe wanjia kuona muritu hingo ciothe wanjia kuona uria urokerirwo hingo ciothe wanjia kuona uria wina thina waga kuona kiria urap na by the way gutire kindu kigabaruthi ta gutuika purpose driven kiria gutuika focus thini wa muturiro waku ndugate focus yaku aikorogwa ni uguo ona kohana atia tano no ngiro na andu ringi ona atongu thini wa theri you listen to their stories ona ginya thini wa industry ya media some of them magiekire muno thini wa thirikari ya muri turahurukia president wa Kenya he never give up that's it mundu ucio ni ari na purpose yoneka ati ona guthie ona reso nikabanga hande satellite yakwa Tanzania that's no kuiguikana you know I listen to some stories na oniri ati mundu wangiuga hari ona okoro hena meigua no meigua ringi ni borithi na rini thathi that's a point no ri ndiramaka tua korwo KDF ni makuire ngoro mathi kure Tanzania matingirarikia mission nima so maikira kwa almost 10 years why why na purpose ono korwo mathi guthungana na nguru nethi na andu I have to go there so thereria kahua tigana meigua atino nginya tugutoria ni tugutoria that goes in the business uria andu ingi muno makuaga ngoro ni kuona biashara iria iraruta tangitoria ina andu ingi na kanjui ku kwa jeru waigua ndingi kwina kanjuri nguru license ku kwa tiga to uko ina muigua kwa nyoka igo kaboka kawira kauga kabaga koyo ukarigwa runo ugiga tigatwarwo hale Central Police ni wira ucio ni ndawikiria moko ndikawa no eko faruthi andu magenaga ni gikomba kuheaga na magacokia imagine kuheaga na magacokia tori ha Saturday gukihia na he mutumio muragorire muthenya wa ira ajia ni ahirirwo na ni aracokia wira just millions of money millions tando mationaga meigua monaga kahua na rigoro muthe ona ko wina muigua kumeneka tiga kuona muigua ucio nduoneka hoa ni andu igana ndorie nginya neighbor ucio mundu wothe otheremete ana theso ona ni igana ma disappointirwo kihiko ni makoiga by the way goma athuri kiria yet gaino mwambiriria wa ihi that's the point so aikono mwambiriria ngo igari ne meigua ri ndokete na by the way kiriria kwina andu marugamite umuthi na ringi ni muthiru wa gatano na ni marugamite na wa gatano wa mbere ndarugamire wa kenda arugamire wa gatatu one marugamite nake who knows tiga kunoga by the way faruthi he mundu ragenire mutumia agenire muno hingo ciothe ahikaga na ndanari karogona waka hingo ciothe ahikagia athia kuhikio uri athi kumuhikia aracia gakua o amuraceria gakua atatu njira kana ugerie kuraciria mundu ucio we ungikiona tarwe next irio guthamia kaingo turacitie tondu riu ri kone hindi aturikagira gwikoro-ini tungikiona mundu uyu no akiro kiria tuga gitune ini aikore andu othe mamuria ni gwika ati no kiria kingenagia umuthi mundu ucio ni ahikire nena muthuri na mena ciana niki no wega kwaga kuona meigua by the na niwega furuthi tugithina mbere mundu othe nyite atiriri tiga gwitigira moritu negwa na moritu mothe mokaga ri Ngai akoragwo mathimite uritu ucio ndungikunina Daudi itiririo maguta aikarire weru-ini 13 years agiokagirirwo akigeragio na no atoririe meigua yo no gutoria njuke ndicuthagiriria meigua tandu focusaga kwe kahwa kari erenda tandu hakau hau niho kuruta kindu kiega ona we korwo hana uguo na nuga faruthi mundu wothe wathikiria nyite atiriri aikohe kindu kingene gigure njuki ngithie na kou yo ni ihwa riega na handu hangiuma kindu kiega ndeigagira
icokaga haria mwatu-ini ikaheana riboti iria njega ikira Njuki ringi atiriri he handu ndona hena maundu mega na hau no tuthie twethe kindu kiega ho kuna handu ndona buroti maguta na me koni andu angi ai ingiuga ihua riu ri ingigithondekera uke ucio ri wike hini ndikwirira mundu no ni icokaga ne ga share information iyo njega na ni wega na ithu gushare information iria njega the good news ya maundu maria twenyitira na nikio baruthi twi haha rucini ruha kigoco turashare uhoro wa mwathani tondu ni ithu ni twioneri ihua rega na nikio thaa ici turakwira uhoro uyu ni mwega ti muru he andu mangenagia thiini wa Bibilia thiini wa Thamaki wa Keri 7:9 andu ana mari na mago na mariko mugite maikaraga haria kihingo-ini no menye mundu wothe wari na mago baruthi toro uguo mundu wari na mago ri umenye we mwenyewe ndafatie kwenjaga nderu uguo niguo mariko mugite ona njuri yake ndafatie gucanura na afatie kwihumbagira kanu arafu afatie guthie barabara agitagathagania ndina thahu ni ndina thahu uguo niguo afatie gwika na toro uguo ndo afatie guthie kwanyu ta imagine ungiarure mago na mutumia kana roro mago na muthuri kana wena ciana no atigithukania nacio so aya mari kihingo-ini mena mago no kiria kingenagia ni atiriri gukira tho thiini wa kihingo kiu mari ati rucio muture muhinyu muno wa sairi in fact wa mbiriro wa ngano ria muhinyu muno ri ukomaga cekeri imwe na ibaba igiri cia sairi ikomaga cekeri imwe kihingo-ini kiria haria matetwo haria maikitio Ngai akiringa kia maho niguo kwerirwo so na kiria kingenagia ri andu maugire atiri tutigwikara ha kihingo-ini giki tondu tuikara ha ni gukua na twathio ni tugukua no handu ha gukua tuikarite thi ri kaba tukue tugithiaga bakiwaca reke tuturiane kwi mbuti ya Suriata at least tukorwo na tugikuaga ri ni twoya ikinya na yo rathikiriria kaba huragwo bara ukioga ikinya na hani ho ndirenda mundu wothe anyite hindi muiri ikinya mathie ri mbutu ya Suriata maigua ndwa mago matari na maguru mega maguru matinikite maguru mena ironda mandiko mugite Ngai akimagnify maguru maria maiguire tari mururumo tondu Ngai endaga tumwe ikinya nigetha Ngai amahuthire hindi amahuthirire ri mathie kuri mecigene kweneana ri makorire gutiri mundu magikora migate ni miingi dhahabu ni nyingi sirufa ni nyingi kwina nguo nyingi muno mandiko mugite maingiraga hema-ini makamba makaria andu matwite matarite tano maturite kihingo-ini na ni matiganeirio no Ngai akimabara uguo korwo matina kinyukite yes ru kiria kingenagia ni ha mwaru wa kenda mugire atiriri uyu ni muthenya wa uhoro mwega tutigwikara naguo turike asa mugire twikara na ithu tuigara naguo tuwike ri ni turikorio ni undu muru reke tuthie tuuheane koguo mathire makiuga tukinye kwi muthamaki matiendire gwikara ate kuhithira ikone ange magehithirie ngurundi ona mathie magure nyumba marike mathondeke makumbi marike mahithi kwenye muge tiga uguo matutete barabara meciragia ati ni twakua Ngai ni atukira mangiehithiri indo icio no maugire matigwikara na uhoro mwega ni meguthi na mbere kuheana nawe urathikiriria uhoro mwega wahonoka tiga wikara naguo hunjiria andu aria angi uhoro uyu wamenya uhoro wa mwathani tiga wikara na uhoro uyu ni mwega reke tugukinyanirie ri ni ihua riega muno ira mundu ucio ungi Kristo ni acenjagia muturire ona ko ni aremetwo ni gutiga maundu ma thi mwire mwathani no ungimuteithia tuheane ihoro uyu mwega reke tuhane andu aya mago mariana matiakirire na muthenya wa uhoro mwega maugire ni tukinya riboti ino nginya kwi muthamaki we ukiraga na uhoro no menya iguru mundu ri akorio ni kuri iwe ri uhunjirie andu igana na baruthi reke ngwire iguru he maundu magabaro tukirihwo he maundu ta 20 magabaro nigetha turihwo no ndu gabarwo ni andu igana wanahunjiria ugabaro ndu igana wanahunjiria thais tugithie kuria ri thumbe igakenga kuringana na uria wanahunjiria andu ingi aiko wanahunjiria itimajiru mundu ta bonike uria wirigete tutiga andu uria nahunjiria iwe ni igana hunjirie andu ta Jerosti that's it wele mwezi wa Januari ri ni igana urahunjirie thank God baruthi we haha ni njiguo ukihunjiria andu haha mitambo-ini Njuki ukiraga na uhoro niki Sunday no nduwe mundu nduthie na radiro ndi kanitha umwire tuthie kanitha at least na mwaka ungithira ri yes no uge ndina andu akwa twerwo that's a point tandu tokinye iguru ri thumbi gakenga kuringana ni andu igana wanahunjiria ukiraga na uhoro kana ni gutwaragira andu tiga gwikira na kahwa ona kega irira njuki ri engi ona wethie ho muteithanie ni wega kwiranira kaguki aria kare wow
ndina mathabi turi guthira bara Nima. tira ndagika 6 Yes. na wageithio ni Reverend Lillian Young Ndagitheka muno. ekuria mwena wa Nyeri roiga I'm really inspired. Yes. Na kijira kugeithia muno Minister Kate Gathoni roiga great lesson. Yes. Yes. Riu ndangikoma ringi ni undu wa kiria turagithomithia rucini rwa muthi. Nima. Na turi andu Saturday niguo tukarikia topic ino. Koguo tafadhali tuwe climax Saturday ndukamiss tuwe climax. Twakorwo tukirekia Njuki niguo tukarikia Njuki na he mundu uranjuririe Njuki yo ingikura thairuo muno no on the other hand ukiwicama muno. Oh my horo wayo ukiria ukinoria ingikura tha. Yes. Hena kuraraka hena cama. So nyamuono ti njuru nyamuono. So gukiri maundu maingi muno muthikiriria gukorwo githoma twambiriirie part 1 githie part 2 part 3 part 4 umuthi part 5 Saturday ukite niguo twakorwo tukirikiriria part 6 yes na gukingira kuri YouTube the Faruthi wa thao icio ciothe ni uguciona. Yes reke tutukirie Ngai we ringi ni ukoretwo kwina miguira gutheca thaa ici na ni umicuthiriirie ke tuhoe twitikirie Ngai hena undu gwika na ni gukuhotanira Mwathani turagutea ni tandu wa wega waku ni tandu hoto kwina ndo matuthikiriria angi kwina muritu maragerera angi ni bara cia kiwira angi ni cia kimucie Mwathani angi ni mbeca marabatara nginya muthamaki angi cia kuriha nginya nyumba mari marigo megwika atia Mwathani ndaria kuma muthenya umuthi marikane mahotanire muthamaki mahande na undu wa kiugo giaku uguo aturikane iguri Njuki Mwathani na tuna nginya andu igana thini wa Biblia marugamire baba a Jonathan na memutito-ini makiona oke kundu kuna makiria maitho mo makihinguka ndari muthamaki kuma umuthi reke aya muthamaki mahinguke maitho mao reke mahotanire no maririkane ari muthamaki marigo moritwo ne hinya mekire hinya ari marorite ndaria kuhona kwao ari matari na mwihoko we niwe mwihoko wao Mwathani we niwe kirigiro kiao na we niwe wikaga maundu maria mundu athi atangihota gwika muthamaki rikana mundu athi watuthikiririe mundu athi muthamaki rigwo Kigosho FM kuria guothe ari muthamaki kane Nyeri kane Mombatha Mwathani kane na Ikuru ndaria hotani waku ari muthamaki ginya matiganite mucii ndaria marocokanirira ari muthamaki mararigo meguthi na mbere gwika atia degree ya keri ndari muthamaki no kumahe ginya mbeca iria marabatara mirango da miatha iromahingukira ni tandu no wagiru gutiri marho moru meko mu mathutha na gutiri mahinya ma ngoma meko mu mathutha nitwagutia Mwathani twagucokeria ngatho tono waigua na no wahingia thiini wa tu Yesu Kristo hoya ona tucokia ngatho. Amen. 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 Ke guhe mwekesho ni gethokorwo kiugo horo. Yes. Na uria mundu angikunyita na ikorwo kwina WhatsApp group angihota kuonaga mahunjio ta maya by the way na kurumirira by the way for the na tigire ngithomithia actually by the way Genesis ni athirire Minister Kate Minister Kate ndatigite kirathi gikandi mwakirikirie by the way ande akrenta ndo ginya uria na aturumira muno ginya wabwaje ni atumira muno yes muno by the way ni mundu amaigania muno by the way tuna group imwe ne jihuru by the way one wengi ona kwa fosi ruru higure ngi kabisa ino ya Genesis ni hede to Genesis yemwe verse 28 kinyamara kae iwe genio tugeretie muno to Genesis 40 tuthomete miaka 5 miaka 5 Genesis 40 tuthomete kuma Genesis tuchabuaga verse by verse tugachabua tukaingira muno na thiini so aikondo ri thiini wa group tafadhali ndakuhe na beno reke wingire tutithoma modo magi no Bible theri tutina manage maingi kana vituko ni Bible aro namba ko ni 0726511792 0726511792 titawale varekevas ujege kure sisi endandora haria junction ni ya cinema aiko we haudoka tuthome kondo kou na next Sunday Faruthi tuna seminar nene muno wow ya andu aria mahikite na mahikanitie okay after service kuma thenya nginya thinacara ndoke ithu gutire singles ni turifanga aya